Nĩ mũgũnda wa ĩka 3,200 ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kapangani, kilomita 65 kuma taũni-inĩ ya Malindi, hakuhĩ na kũrĩa tabarĩra ya ũrĩmi ya Galana Kulalu iratwarithio na mbere. Kĩoneki kĩnene kĩa endia mũgũnda ũyũ arĩ kũnyitĩrĩra kĩoneki kĩa president gĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na irio cia kũigana. Andũ matanyihĩire 80 na arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ, o mũndũ agĩthiĩ kuonio mũhaka wake. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere igĩthiĩ na mbere gũtabanio nĩguo gũtigĩrĩra gĩcigo kĩu nĩ kĩahingũka harĩ ũthii wa na mbere na makĩria harĩ ũkui, thutha wa gũkorwo kĩagĩrĩire mũno harĩ ũrĩmi wa mainabu, mbembe o ũndũ ũmwe na njũgũ. This soil is best for pineapples, cassava, maize and arrowroots and also livestock farming. Hawa members wetu wataweza kusaidika kwa sababu mmoja akija alime shamba hapa mananasi kwa mfano ekari moja inaweza mpatia, ukipanda mananasi kwa mfano mia mananasi 7,000 kwa eka mpaka ya mananasi 9,000 kwa eka, hiyo itakupatia mananasi kwa mfano baada ya mwaka mmoja ambao mananasi yatakuwa yamekomaa kutoka shilingi 7,000 kutoka mananasi kutoka shilingi 700,000 mpaka milioni 1. Gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria ciũĩkaine mũno gũkorwo kĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa, makĩhocia harĩ ũcini wa makara. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Shabalad, Paul Mwangi, akiuga andũ meyumĩrĩtie na njĩra nene nĩguo kwĩgwatĩra ng'ũndũ ici, makĩiga ĩka 200 iria magũkorwo makĩrĩma mainabu o ene kĩũmbe. Na ndio hapa in line with the big four agenda of the president tunapata nafasi ya kumsaidia, moja, kwa agriculture, pili, kuweza kupata mapato, pia vijana wapate kazi ambao ni agenda ya president, pia kujaribu watu kupata ardhi. Nataka watuwekee maji, moto, barabara na hata shule. Ikinya rĩrĩ rĩkĩgathĩrĩrio nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ arĩa moigĩte nĩ rĩgũtũma kũhingũke kĩũthii wa na mbere harĩ waki wa mabara, wĩkĩri wa thitima na maũndũ mangĩ. Sisi kama gatuzi la Kilifi saa hii tuko na upungufu wa fedha, na kama wawekezaji saa hii ambao wako tayari hata kusaidia mambo ya barabara, mambo ya shule na mambo ya ukulima, naona ya kwamba sisi kama watu wa Marafa tumepata bahati. Kwa ihinda rĩrĩ, gĩkundi gĩkĩ gĩa Shambalad nĩ kĩambĩrĩirie kũhingũra mabara nĩguo kũhũthia mĩthiĩre thutha wa gũkorwo mendetie ĩka 450 gĩcunjĩ-inĩ kĩa mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.